Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũrĩanĩra hamwe aini a tene ya nyĩmbo cia kũgoca matanyihĩire 15 matambũrĩtwo na gũtugwo na thigũkũ ya Christmas nĩ Akenya arĩa maikaraga mabũrũri-inĩ ma kũraya ta bũrũri wa Amerika, Ngeretha, Canada hamwe na mangĩ. Akenya aya matongoretio nĩ Jeremy Damaris, mũtabania wa igongona rĩrĩ, makiuga gĩtũmi kĩnene nĩ kũririkana na kwarahũra aini a tene arĩa mariganĩire, aini arĩa magunĩkĩte makĩremwo kũhitha gĩkeno kĩao. Gĩtũmi gĩa kũririkana aini aya nĩ tondũ number 1 nĩ njamanĩtie na aingĩ nĩ makuire ngoro, nĩ tondũ kũrĩ aini maroka makaina nyĩmbo ciao magatherema na magatonga, no aya marĩ nĩo mandĩkĩte makorwo mahinyĩrĩrĩkĩte mũno. Rĩu niĩ ũmũthĩ tũkĩte kũmera atĩ matiriganĩire marĩ ngoro-inĩ citũ, na ĩkorwo mũndũ nĩ egũteithio aine rwĩmbo rũngĩ athiĩ na mbere na kuina, nĩ tondũ nyĩmbo icio mainĩte mĩaka 20-30 mĩhĩtũku no cio igunaga maroho ma andũ aingĩ. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩrĩ aini aya merutũrũrĩte na gũtarĩria mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera, makiuga Akenya nĩ mamatiganĩirie na makĩmariganĩrwo. Ithuĩ nĩthuo twambĩrĩirie wĩra ũyũ wa wĩini, nĩthuo twambĩrĩirie ũhoro wa CD, nĩthuo twambĩrĩirie ũhoro wa DVD na VCD na indo icio ingĩ ciũkĩte thutha, no tũkona kũrĩa andũ mokire tũtiũĩ kũrĩa tuorĩire ikinya kana hihi nĩ atĩa tũtekaga gwĩkagwo, twakorwo nĩ tũriganĩire kwa ihinda. Matongoretio nĩ Joseph Mwaura na Nancy Kĩarie maracakaya na kuga nyĩmbo ciao igunaga aini angĩ handũ-inĩ ha kũguna ene. Generation ĩrĩa ĩraina thaa ici rĩ moĩ nyĩmbo citũ no matiũĩ arĩa mainaga nĩa. Rĩu rĩngĩ ona nĩ ũgũthiĩ thĩinĩ wa congregation marĩ rĩngĩ kũrĩ kũndũ kwĩna lounge kana kwĩna event ĩngĩ, ũgakora andũ acio matinakũmenya, we uma gatagatĩ-inĩ kao no matinakũmenya. Na ona thengia wa gũkorwo kũrĩ na honge cia gĩthirikari cia kũrũmbũiya aini gũkũ bũrũri-inĩ, marauga gũtirĩ ũndũ cimateithagia, rĩu makĩenda honge ici kwarahũka na gũtigĩrĩra aini a tene nĩ maraheo ihoto ciao. White Music Corporation nĩ tayathirire ndimenyaga ndiũĩ ona mũndũ nĩ amboekire nĩ ũhoro ũcio, mwetagwo Mombatha, mũgetwo Kakamega, mũgetwo Naikuru, mũgetwo Tanyĩrĩ, mĩcemanio ĩrĩa yothe nĩ yapiĩte. Kũndũ kũu wathiĩ ũgũcoka ũheo ciringi 600 kana 1000 na nĩcio kũgĩraga kũu ũrĩrĩhwo mbeca icio, yani kĩũndũ kĩa haibu na matharau. Jeremy Damaris akiuga no egũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra aini aya, nĩ orĩtie thirikari gũtigĩrĩra nĩ ĩratambũra na kũnyitĩrĩra aini a tene o ta mabũrũri marĩa mangĩ, gũkũ aini makĩenda thirikari kũmakuruhanagia nginya magongona-inĩ mayo. Bũrũri maitũ ma kũraya aini arĩa mainĩte tene ona matirutaga wĩra, marĩagĩra nyĩmbo ciao, no rĩu gũkũ mwena wa Kenya aini aitũ tondũ rĩu CD citiendagio, mũndũ eragwo agathikĩrĩria YouTube na gũtirĩ andũ a kũmathikĩrĩria, ũgakora matirona kĩndũ. Thirikari nĩ ĩbatiĩ kũrũmbũiya mũini o ta andũ arĩa angĩ. Angĩkorwo andũ a mahenya nĩ marũmbũyagio, ona aini nĩ mabatiĩ kũrorwo mũno, especially arĩa matũire marũgamĩte, nĩ tondũ nĩ mareririe andũ aingĩ mũno amwe ta ithuĩ. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.